kĩrĩa nĩkĩgĩkũhenahenĩa matu-inĩ, kũmũrĩkwo nĩ riũa, nĩ mwarĩ wa Zayuni ũcio mũkuona. Mwarĩ wa Zayuni ehumbĩte riũa, mwarĩ wa Zayuni akinyĩte mweri, mwarĩ wa Zayuni arigicĩirio nĩ njata mĩena yothe, mwarĩ wa Zayuni akuĩtwo nĩ itu. Maria rĩu nĩambatio matu-inĩ, magaikare na mwana Yesu, torĩa maikaraga na ithe me hamwe. Nĩmbugĩrĩrio nene matu-inĩ Maria thingi akĩamũkĩrwo, nĩmbugĩrĩrio nene Maria agĩkĩrwo thũmbĩ mũtwe. Araika me mwena, araika me mbere na me thutha marigicĩirie thingi, na makĩinaga nyĩmbo thaka na makĩinaga nyĩmbo thaka na nyĩmbo irĩ mũrĩo na mwĩtungumanio na mbugĩrĩrio nene, imbugĩrĩrio nene matu-inĩ Maria thingi akĩamũkĩrwo, imbugĩrĩrio nene Maria agĩkĩrwo thũmbĩ mũtwe. Ũcio no nĩ Maria, Maria mũtheru, mũirĩtu gathirange, mũirĩtu gathirange, mũirĩtu kĩrorerwa akĩng'etete njata ya kĩroko na kahenia ta riũa rĩkĩratha. Nĩ kuona igũrũ kũu matu-inĩ, nĩ kuona igũrũ kũu matu-inĩ, mũtumia wĩhumbĩte riũa mũtwe hoiya, akĩhumbata arĩ nguo, na njata akĩhumbata ngũbia, na mweri agakinya na magũrũ. Nĩ Maria mũtheru mwambatie matu-inĩ, imbugĩrĩrio nene matu-inĩ Maria thingi akĩamũkĩrwo, imbugĩrĩrio nene Maria agĩkĩrwo thũmbĩ mũtwe.